getha ucoke wone riu roho uyu ukoragwo ri yani be oguthiaga kuria uguthiaga ukuma kuria ukumaga wi plot-ini wi plot second floor kana third floor ukiharuruka second floor ri wacemania na mutumia ukuberagiria mata otorete cuka ngima cinkini akwira kerura ni undu worimu waku wa kerura thogu etagwo Cicera wako mwiciririe waku ni ucio baba wanyu ni Cicera wanyita kana tukiuga ta muthimo waku ni Cicera thakame yaku i hau athikiririo ria ucoka kumwe ucokeke kerura utonye kuo na ndugetigire nake agikerura agitonya hariwe kuu hema-ini thiinie nake agikumuhumbira na murengeti ukoragwo ku koguo mundu athii uriri direct oingira kwene oicete uriri oingira nyumba ya mundu amba ukora sitting room wacoka kuingira murango kwa kuingira bedroom uyu na ndanathie kundu na ndanoria haria ari gwika ati athiete moja kwa moja nake mutumia amukundika muhumbira na murengeti mutumia no amukumbira ni akimuhumbira safi ni mitambo-ini ya kameme kayo ka mwingi ningetwo Mount Simon nina ningetwo Katatu Kihomoka thini wa social media ngithoma ngeigua uhoro wa mundurume omwe uria rigite guotwo na kiria gatumite otwo ni tondu akoretwo kwene ndi kwe andu metagirira we uthie wathie magacoka gwaku na magacoka mathanaga kuu tari kwao ni ndu cio niguo makagia na ngarigwa ati roho cio umaga ku roho ucio ukoragwo umite kwa mundu ati no atonye kwene no kiathane na ndio arathana oka oya remote ya TV atagurite aikarira iti atari agura agacoka agathana ati kajuici guguaga no kono uthungarangire tuthukuma ri na itumbe na itumbe na gakiuma ndukareke kome muno ito imagine ne gwaku yes gwaku endo rikuo wena uko kihura mahiga kware arathana gwaku riu ri kaitara gicokire ndirakora handu hega muno kata ndakwiriria atiriri maundu ma mothe wonaga ri ungithie Bibilia-ini ri ukoraga ithe wa andu acio anyita umakoraga hau gutiri undu mugeni there is nothing new umakoraga hau unawapata hapo umakoraga hau taruga tungatiri aria amakome corrupt thini wa kanithari ugithio thoma ibuku ria Samueli ri no kumakora hau ciana cia Eli ni ugucikora hau riu he andu angi ndagikorire hararega muno cirothanagereria kirikaniro nyambe thomere kata nigetha akiaga muonaga na igenenie kuringana aria uguthomera giki kwanja ndiramenya giki ri giki na kiigana ri gikundu kumenya we rora haha mbere haku guteithiriria giki reke ngwire giki ti mucetho reke nguthomere maandiko meriri me ibuku ritagwo riri ibuku ritagwo ri haha ndari ona iriri atiriri bururi yes thini wa ibuku ria atiriri bururi kuonia kuria ithe wa andu maingiraga gwaku na mundu agakoma na akambiriria gwathana ithe wao rietagwo na ni ukumunyita na ni ukumuona haha tukwambiriria riri tukwambiriria atiriri bururi 4 ni 4 17 Biblia rauga atiriri athikiriria ati no riri Cicera akiyurira maguru unyite mundu retwo Cicera undu ithe wa andu aya Cicera akiyurira na maguru agikinya hema-ini ya Jaeli muka wa Heberi ucio mukeni nigukorwo Jabini muthamaki wa Hazoru ni marite uhoro wa thayo na nyumba ya Heberi ucio mukeni nake Jaeli akiumagana agatunge Cicera agikimwira atiri kerura utonye hema-ini yakwa we mwathi wakwa riu umenye atiriri u ni mundu ni kurorite ni gutengeria tengeretio ni atungana na mutumia amwira atiriri ati tonya nyumba kerura no murume ndari kuo wambe unyite oguo na nigetha ucoke wone riu roho uyu ukoragwo ri yani be oguthiaga kuria uguthiaga ukuma kuria ukumaga wi plot-ini wi plot second floor kana third floor ukiharuruka second floor ri wacemania na mutumia ukuberagiria mata otorete cuka ngima cinkini akwira kerura ni undu worimu waku wa kerura thogu etagwo Cicera wako mwiciririe waku ni ucio baba wanyu ni Cicera wanyita kana tukiuga ta muthimo waku ni Cicera thakame yaku i hau athikiririo ria ucoka kumwe ucokeke kerura utonye kuo na ndugetigire nake agikerura agitonya hariwe kuu hema-ini thiinie nake agikumuhumbira na murengeti ukoragwo ku koguo mundu athii uriri direct
Oingira kwene, oijetio riri. Oingira nyumba ya mundu amba ukora sitting. Akora sitting room. Wacoka kuingira murango kwa kuingira bedroom. Uyu ona ndanathie kundu na ndanoria haria ari gwika ati. Athiete moja kwa moja. Na akamutumia amukundika. Muhumbira na muringeti. Mutumia no amukumbira. Ni akimuhumbira. Agikemuhumbira na muringeti. Aya thikiriria. Muthuri uyu ni kwaria uretwo Cicera. Thikiriria uria ekuga. Ngeke mwira atiri. Taheto enywe amude munyotu riu ni muthuri arathana. Ekunikite na muringeti. Emerengeti na thiini. Kwene. Kwene. Imagine tarugu ati njukite gwaku. Kana mundu otogwa igwa ndakwira. Second floor. Kana third floor. Fourth floor. Akiharuruka oguo. Erwo kerura. Atonya kwene. Atonya kwene mundu utari na wicirio. Atonya kwene. Acoka ingira mirengeti-ini. You can imagine. Ucio. Nie nginya ona ngimakaga. Ona ndo igwaga ukaigua ati mundu arekerirwo ndaga kwa muhikire. Wiciria mako mambanĩtie atia? Nĩ kaũndũ ta gaka. Nĩ ũgacemania na mũndũ kĩrabu, ũgaikarania nake, warĩkia gũikarania nake rĩ, ũgacoka ũkaigua kwĩra atĩrĩ, Ngai ta makona no tũthiĩ twako handũ atũtinde tũgĩkombora rumu. Ũgathiĩ kũu. Agakũmundĩra ndawa kũu, agacoka agagwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo nyamũ ici ciĩtagwo taxi, agathiĩ agagũte. Thikĩrĩria. No igwa rahoya mayo euriri. Ta imagine agutengerio tengeretio ni thu. Watonya kwa mutumia otoi. Ndoi murume etagwo atia. Ndoi murume guka thaa cigana. Riu ni maya arahoya. Araiga ati ni munyotu. Athikiriria. Agikunura mbotho ya iria akimuhe anywe. Riu mutumia. Aruta oya iria akunura mbotho ahe mundu wimerengeti-ini anywe. Na gwetetia mai. Agwitetie mai. Na mama wone gwa maretwo ni macire. Akamwira ati riguragia atiriri sini kumunji. Akwa kisi yothe rurime iromo ciothe. Na kwenda kwa munji. Kwenda gwaku. Ajida. Agikukunura mbotho ya iria akimuhe anywe. Agicoka akimuhumbira. Agwa nikahumbirwo ringi. O mutu. Koguo kambire kumuhumburia. Mutumia we ambire kumburia kamundu karia. Iyo riri. Rigetha anywe iria. Akahe iria. Kanyua. Akira koma. Ahumbirwo ringi. Ninge Cicera aikimwira atiri. Rugama muromo-ini wa hema ino. Na gugatuika atiri. Ati mundu ona uriku angiuka hariwe akuhoe uhoro. Akuria atiri. Nĩ kũrĩ mũndũ gũkũ ũmũcokerie ũmwĩre atĩrĩ aca gũtirĩ. Arathanĩra kwene kwanja nginyanĩra mũtumia ũcio athiĩ arũgame hau mũrango-inĩ. Ona wangĩhĩtũkĩra hau ona ũ ũkĩakũria kana ndĩ gũkũ uge gũkũ nĩ ona gũtirĩ mũndũ ũrũme ũraingĩra nyũmba yakwa ndĩingĩragwo nĩ arũme. Onye mũndũ were ũguo. Aigua rega mũndũ kĩo rĩrĩ ngana nĩ gagũcoka rĩu kaheana instruction icio rĩ gagĩkoma rĩu getereire rĩu kahũmu ndĩkaima kanogu na nĩ kahũmu nĩ gũteng'era getereire rĩu geke aja kahũmũke kahurũke rĩu goke kambie gũikia mistari karore kana nĩ gagũkoma kũu ona korwo nĩ thikũ 4 another 4 days cia gwĩkenia na mũhiki ũrĩkũ gatiramenya nĩ wao. Imagine gatirĩ nginya no. Imagine no kũhĩtũkagĩra kero ingĩra. You can imagine. Ta njĩra ũnjĩre ũũ atĩrĩrĩ ũũ nĩ mũndũ wa mũthemba gani ĩkwaria ũhoro wa ma ũũ nĩ mtu aina gani ekwene nĩ atonya wanyita nĩ atonya ekuo thĩinĩ nĩ ambĩrĩria gwathana wanyita ũkamenya nĩ anyua iria na ũmenye emirengeti na egwetetie maĩ koguo iria nĩ rĩega gũkĩra maĩ. Ahumbĩrwo rĩa mbere okĩretia maĩ ahumbũrio nĩgetha akundio iria acoke arokoma ũnogoke ũkĩrĩria atĩa na maũndũ maingĩ mũno me mbere yaku. There is a lot ahead of you. Ngai mwathani atũteithagie ma atũteithie atwehanĩrĩria na andũ taya. Haya gĩthikĩrĩrie Regwa nĩ kanyua. Na kamwĩra arũgame mũrango-inĩ nĩgetha keigĩrĩre kambe gacũngũkwo na kanogoke. Ni na kanogoke. Gũkũ kana torothi. Ti wau. Goke rĩu raundi tu. Rĩu ya gũikia mistari. Nĩgetha karore kana ũkĩmũhoya ũhoro. Gĩthikĩrĩria. Hĩndĩ ĩyo Jaeli mũkoci wa Heberi agĩkĩoya hĩgĩ ya hema. Agĩcoka akĩoya nyundo na guoko. Agĩthiĩ kahora mũno harĩ we. Akĩmũgũthĩra hĩgĩ ĩyo thikĩrĩrio nayo ĩgĩtonyerera ĩgĩtheca thĩ.
nigukorwo ni akomete toro munene muno nake agituikana agikua kogo no agucoka gukua akiri mundu stupid akiri mundu bogi we waingira kwene no komete toro munene na nwanywa iria mwana mucioka akora kwina mundu urire ona ti mwene mutumia nowe mutumia nowe ona mutumia waso ni ona wacoka gukua akire mutumia sirekwi atari kwagagire ndawa ya kumuhe amwikire ndawa nigetha iye kiria giothe ari nakio akimenya kabe mukua muiye amurire hege ni riri ni kipegi kiria kihuragirwo ni undu wa kuharira mburi na ng'ombe one kiu amuhurire ya gutu ikiumanira mwena uyu ungi na leo nagateikirie thari tondu kari toro munene muno ndukari imagine wi kwene wacemania na mundu ni undu ucio na niguo uramakia nginya na anake riu ukaiguaga ati mwanake ukaiguaga ati arakorirwo kwene ugika atia ni mundu utoi turamumenya nyumba ona nduri na nukuiguite Kariuki akina akiwa nyumba utarihaga mwanake tigana nayo riu uko ni amenyete no ni nyumba atarihaga na akeingirira ku araingira na kwanja ugakoma no kanywa iria no keumbira mirengeti ya mundu ngai kaya andu makoma mahana atia riu ithe wa andu aya ithe wa andu aya nionetwo Cicera riu ukaigua heka mundu kanyitirwo kwene gagitandiurwo ni njui thoguo etagwo Cicera Ngai atuteithie na atuteithie muno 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 makiria mitambo-ini ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ.